Ngakugeithia ngeithi cia Mwathani wĩ mwega. Amũkĩra ngeithi harĩ ũrĩa. Marĩtwa njĩtagwo Magi, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo mũno makĩria na ndĩ mũkenu nĩ gũcemania nawe mũthenya ũngĩ mwega. No tũrathiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Tũrathoma ibuku rĩa Thama, nĩyo Exodus 27. Nĩ Musa akĩrwo athondekere Ngai kĩgongona. Rĩu arathondeka kĩgongona kĩa iruta rĩa njino harĩa andũ rĩu marĩũkaga. Hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ ũrona mũndũ agĩtwaraga gaburi gake. Rĩu nĩ akĩrwo agĩthondeke kĩgongona kĩa njino. Na rekei twambe tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ tawe. Baba, nderehe moko-inĩ maku ndĩ ta Magdalene ngĩhoya ũnjohere mehia na mawaganu makwa, nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka Baba, nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre andũ arĩa othe ngoro ciao ngĩenda matuĩke a gũkũmenya. Baba, no watũririkana ngumo na ũgooci igũcokerere, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũwe Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Rĩu I'm very sorry, waigua inegene ndĩ mũciĩ na kwĩna andũ angĩ mararia. Musa akakĩgongona na mbaũ cia mũgaa kĩa mĩkono 3 kũraiha na igũrũ, gĩkorwo kĩiganaine mĩena yothe, mĩkono 5 kũraiha na mĩkono 5 kwarama. Thondeka hĩa 4 o rũmwe koine-inĩ ĩmwe ya kĩgongona, nĩgetha hĩa icio na kĩgongona ikorwo irĩ kĩndũ kĩmwe, nakĩo kĩgongona kĩu ũkĩgemie na gĩcango. Thondekera indo ciothe cia kĩgongona irĩ cia gĩcango, ũgĩthondekere nyũngũ cia kũruta mũhu na icakũri na mbakũri cia gwĩkĩrwo thakame ya kũminjaminja na njibe cia kũnyita nyama na ngĩo cia mwaki. Thondekera kĩgongona kĩu gĩtara, na ningĩ ũthondekere mũkwa wa gĩcango, na ũthondeke mĩrĩnga ya gĩcango o ũmwe wĩkĩrwo koine-inĩ iria 4 cia mũkwa ũcio. Amen. Ũige gĩtara kĩu rungu rwa muoho wa kĩgongona nĩgetha rũkinye nuthu ya ũraihu wa kĩgongona. Thondeka itugĩ cia mũgaa na ũndũ wa kĩgongona na ũcigemie na gĩcango. Itugĩ icio itonyio mĩrĩnga-inĩ ĩyo nĩgetha igakorwo ĩikarĩire mĩena-inĩ yerĩ ya kĩgongona hĩndĩ ya gũgĩkua. Thondekera kĩgongona kĩu na mbaũ nĩguo kĩgĩe na irima gatagatĩ. Ũgĩthondeke o ta ũrĩa wonirio rĩrĩa warĩ kĩrĩma-inĩ. Measurement ici ciothe rĩ, aheirwo rĩrĩa arĩ kĩrĩma-inĩ. 9 verse 9 ikauga atĩrĩrĩ, thondekera nja ya hema ĩrĩa nyamũre mwena wa gũthini ũkorwo ũrĩ wa mĩkono 100 kũraiha, na ũige na itambaya cia gũcurio cia gatani ũrĩa mwogothe wega. Ũkorwo na itugĩ 20 na itina 20 cia gĩcango irĩ na tũcurio na tũmĩkwa twa betha itugĩ-inĩ. Mwena wa gathigathini onaguo ũkorwo ũrĩ na mĩkono 100 kũraiha, na ũgĩe na itambaya cia gũcurio, ũige na itugĩ 20 na itina 20 cia gĩcango irĩ na tũcurio na tũmĩkwa twa betha itugĩ-inĩ. Mwena wa ithũĩro wa nja ĩyo ũkorwo ũrĩ mĩkono 50 kwarama, na ũgĩe na itambaya cia gũcurio na itugĩ 10 na itina 10. Mwena wa irathĩro kwerekera kũrĩa riũa rĩrathagĩra, nja ĩyo ĩkorwo ĩrĩ ya wariĩ wa mĩkono 50. Itambaya cia gũcurio ikorwo irĩ cia ũraihu wa mĩkono 15 na ikorwo irĩ mwena ũmwe wa itoonyero rĩa nja ĩyo, na ũkorwo na itugĩ 3 na itina 3 na itambaya ingĩ cia gũcurio cia ũraihu wa mĩkono 15 ikorwo mwena ũcio ũngĩ wa itoonyero, na ikorwo irĩ na itugĩ 3 na itina 3. Naguo ũhoro wa itoonyero rĩa nja ĩyo wĩkĩre gĩtambaya gĩa gũcurio gĩkorwo kĩrĩ kĩa ũraihu wa mĩkono 20. 20 nĩ ta mita 9.
kia ndigi cia rangi wa bururu na cia rangi wa ndathi na cia rangi mutune ta gakaraku na gatani ĩrĩa yogothetwo wega wĩra wa mũgemia mũũgĩ na ngĩkorwo na itugĩ 4 na itina 4. Itugĩ ciothe gũthiũrũrũkĩria nja ĩyo igĩe na tũmĩkwa na tũcurio twa fedha na itina cia gĩcango. Nja ĩyo ĩkorwo na ũraihu wa mĩkono 100. Nĩ ta mita 46. Nĩ ta mita 46. Na mĩkono 50 kwarama. Mĩkono 5 nĩ ta mita 23. Na ĩkorwo na itambaya cia gũcurio cia gatani yogothetwo wega na mĩkono 5 kũraiha na igũrũ na ĩrĩ na itina cia gĩcango. Indo iria ingĩ ciothe cia gũtũmĩrwo wĩra-inĩ wa hema ĩrĩa nyamũre irĩ cia wĩra ona ũrĩkũ o hamwe na hingĩ cia kwamba hema na cia nja ciothe nĩ ikorwo irĩ cia gĩcango. Gĩcango ndiramenya nĩ waigua kwerwo thahabu, kwĩna gĩcango, kwĩna nĩngũgeria ngũmenya gĩcango nĩ fedha maybe. Atha andũ a Israeli makue hema, maguta marĩa mekĩre wega ma ndamaiyũ hihe na gũkũheaga ũtheri, nĩgũkũheaga ũtheri nĩgetha matawa maikare makanĩte thĩinĩ wa hema ya gũtũnganwo. Nja ya gĩtambaya gĩa gũcurio kĩrĩa kĩrĩ mbere ya ithandũkũ rĩa ũira, Harũni na ariũ ake nĩ maigage matawa makanĩte mbere ya Jehova kuma hwaĩ-inĩ o nginya rũcinĩ. Ũndũ ũyũ ũtuĩke watho wa kũrũmagĩrĩrwo tene na tene thĩinĩ wa Israeli njiaro-inĩ ciothe iria igoka. Amen. Rĩu bamĩrĩ ĩno ya Harũni nĩ maheo wĩra. Na reke ngwĩre Ngai aheanĩte wĩra. Anga nĩ gũkoragwo kichwa ngumu kamũgũ gakona gatirenda kũruta wĩra but nĩ merwo tawa ũcio wakagio hwaĩ-inĩ, kuma hwaĩ-inĩ o nginya rũcinĩ. Ũndũ ũyũ ũtuĩke watho. Utuĩke watho. Mimi kuna kitu moja najua kwa binadamu. Kama kitu sio sheria, hatuwezi fuata. Lakini once hiyo kitu imekuwa sheria, tunaifuata kabisa kabisa kabisa. But ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ. Nĩ ndĩrenda twĩrute gũthoma measurement ici nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũguũrĩria atĩrĩrĩ, endaga atĩa, endaga tũmenye atĩa ũhoro wĩgiĩ measurement, endaga atĩa ũhoro wĩgiĩ indo iria arenda. Niĩ ona nyonaga atĩrĩrĩ, onawe Ngai arakũhe chance ya gwaka kĩgongona rĩ, yani Mungu tu anakubariki tu, anakuamua anakutenganisha, anakutenga na wengine ukuwe mtumishi wake, wakorwo no mwakire kĩgongona rĩ. I guess no wega ũngĩrũmĩrĩra measurement iria ibatie to gwaka for the sake of gwaka. Na hau nĩho tũgũkinya video itũ ya ũmũthĩ. Bye bye. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ.